Rĩu? Seattle njĩkĩrĩtwo gĩkonyore makandĩka gĩkonyore ayembo wĩra wa gĩko. Aya. In the billboard. Ĩ. Gĩkonyore? Gĩkonyore ayembo wĩra wa gĩko. Wahĩtũka street-inĩ marauga atĩa? Ayembo, ayembo, somebody call for a man. Rĩu nĩ maũndũ macio rĩu marakĩarĩrĩria. Undress me. Undress me with dignity. Rĩu ona inyuĩ mũkaniandressaga with dignity. Dignity. Ĩ, nĩ tondũ wĩra ti ũmwe. Oh. Wĩra ti ũmwe. Haya. Wĩra ti ũmwe. Aya. Thaa ici ndĩ kingpin. Undress me with dignity. Haya. Undress me with honor. Ĩ. Ndikwenda wĩra wake Wa gĩko. wa gĩko. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Ndoka kuoya order ya beans ciakwa. Ũnekererwo. Ngũkaga kwaria na Ciro na Ngondon Na meke atĩa? manjĩkĩre ka advertise kambini. Rĩu Maugaga atĩa? mũhe late can. Maugaga atĩa? Ayembo, ayembo, somebody call for a man. Wĩ hau na no wende mbini, nguo yaku nĩ ĩkũnogetie na ndũkwenda gũtwara gwa bundi. Ayembo, ayembo. Ceceni hakuhĩ nawe.